Hali ya hothe uri ugithina mbere na kwirorera Inoro TV nire kinya ithaa ria keri ria tabarira wendete ya Inoro rucine tukurehagira atongoria kuma kundu gutiganite tukaririria maundu mwanya mwanya ndendo muthi twarie cia uteti cio tongoria cio kabira na uria Nairobi ihana uria Nairobi iregariura tondu gukwanga ni kuo ndeto ciumaga igicoka guthie kuria kungi nyitanira na ithuĩ na mheshimiwa James Mwangi wa Gakuya mubunge wa Embakasi North na njira ya gutuma kiuria kana mawoni maku na baita SMS goko studio ni 22488 nie jetagwo Kamau wa Kang'ethe muhesh irika ndimo ngamuro ndogo toga fana wangu wao kabisa ini ndakina niko kuona mahida maigire turare torwale tonadi heta bitute udi chini ya maji ini kile wakaga in service nira kuingia congratulations no dogo shoka asante sana aigene magoa no washoka murugu mojo rale mulito ogro akodo gwitagwo ta Nyandarua mundu wa Orokarau ugithie Nyeri no kanini kega ugithie Murang'a leo mundu mihawe wetagwo Alice Wahome ndiro kakimya korale kunu mwingi no atuite korale kunu muno tareke tucoka nini kiuria njoroge ukuretie kemba kazi ici ithano ni tuhingicaga muno ndukimenya yanjia nako yathirira nako no ciitwo maritwa mange hihi ne guciria ucio tindu muritu tondu ona meciria macio ni ngoretwo namo tondu ni ta gwakwa ni njigua gutiagire gukogwe gwitwa Embakasi North kwagire gwitwa riria mundu wothe angimenya ni kuku ali na njuge maletwa macio magire gukogwitanio na sentere nene kana itura riria riukaine muno na kundu wa kundu na tanu ngiko ni ndahena maletwa gwakwa kugetirwo Dandora constituency tondu Dandora ekuite wodinya na igacoka igatumirirwo wodi ya rutiro Kasarani itagwo Kariobangi uyo gitagwo gona rero gitagwo mundu utangimenya ni kuku kuria centro na Embakasi West centre ya kene muno ni umoja kogo tugimita umoja constituency mundu wothe namenya kuria ona reta riu niriaga niranyitithania ndu wali yanga omira uthie kundu gwitagwo Embakasi East eyo yagire gwitwo Utawara nodo waigwa Utawara na wamenya kuniko ugire na mwitwo Embakasi South eyo no yagire gwitwo Airport constituency tondu riu no igicukire no gitu kiendege na ugithie Central oyithiragira hau Central no gitwo Kayole kana ore to lira ringi ando ajura rumangi no Kayole ni ore to lira rukene muno makiri yes otherwise mare to macio no mahoteka gucenjio tondu ando no cooperate thina ni ati taru kiretu na kekiritu le tondu mare to macio rira mare cenjia tukubatara kuoithia andu tukura njeru isi murigo cio no go muritu ateru wa mera ningi matondo no kure cio cingito Embakasi no thiringi no citiro cio ni Dandora mare to macio no gucenjia ndera ithi no gucoka kwira andu riu tucoke tukaregister fresh ni kalima no kena ihinda riega ri ro cio no urutuke no Embakasi no iyo the ruci cio the gwithano ri anganeta kuo Kenya gutire kabira gutari kabira ona ore murathurirwo ri ona mona ke urarumana ri mutu wa mbere ni ati Embakasi uri hana ni kareta tareo Face of Kenya tondu gicuthiria ni kuona ni turagire na gite kia Wiper ya Embakasi South na kwa mbere kuraturaga na mundu wa ODM wetu Sumra kogo ona kia gorokere mle gwa Sumra kirathi Wiper kiri fraternity ya NASA ugicuthiria na wera rithire baba wino mbere nenera korogwa ya murata wakwa uretagwo arale mundu cio aruguru turamwitaga Samuel Don Mujaru koguo iracokiro kwa mucie no gicuthiria cithatu Central na North na eno yagwetwo West icio no cio tware nacio in the previous parliament koguo o andu cio ni ma defend na ma icokia koguo wakora ati ni tu agede 3 na yakura kuna at least a clear balance tiri mundu kabiri agiuga kana front giuga guku dina dai tokire muthanya ungi mwana ucio mwaci ndona fara mwakeirwo na kejuge kaithano kuma highway ya thika guthie airport muthamaki wa bururi uyo na kira gwo ndarutita mawira ri no mundu ukoragwo na nganja kana mundu wa kunyururia kana mundu utari maitho
no mundu na maithori farafara ni njui ni rutera to gra ko gitu farafara to ya utari gothie airport reu hau ne daga 10 wakoro airport na ando maragera iguru toyo iki farafara no igako tondu cia thiini wa mitano iragithii na mbere koguo reke njuge wira ni murute no mundu te koda kuheana ngo ya wiro ando ya mutongoragia guko Embakasi Mheshimiwa Eru tumiro ria yothe ti gwaku turi gutari ithurano matikoragwo na ngahiha makaranagia wega maruhura biashara cio hamwe no goka ithurano ukabira ukaingira ngahiha ikambiriria hihi niki na undu ucio ungikwate ti gwakwa gwiki ungitsuthiriria bururi wothe handu wa ruma wa Kenya ri andu matura andu marumanagira kagwaci gutari ngahiha na gutire mundu utinda akiuria atiri wetagwo Wandera kana Ojwang kana Kamau agone ngara cio tora ngari umenyaga bado bitoria view leo Nyango koguo wewe umurokagiria wira rucini tekutindo kimuria wa Nyango yo wako na twathie kanitha ile tuthiaga ukibia Kamau ungithiro leta kanitha wa Catholic ndio kana wakora ati father uria wikuo ikiri monjaru ikiri mundu ikira na muthungu no gutire mundu wina ru no twakinya kiugo gitagwo utati hau andu magacoka o gaturu kao uko no mundu acoka o mucii riera bururi enda gunyitĩrĩria kana nyũmba yake tondu ni hau ukabira igenda kuria ukagira ithurano-ini na ithurano cia kinya ndi ndamenya ici niki kaho ciakitwo tondu ukabira hau gwa ni ndaru ngajigwo na ngone ithuragwo ni andu aingi betagwo others ingĩringithania kura iria heagwo mũgathe wa bũrũri na iria heagwo ndacika mathabu no ngaheagwo ta kura 1,000 ya others koguo acio angĩ mahũraga kura mukira ucio mari no guo niguo kuri na niĩ ndĩciragia mahinda macio no makinye gucenjeka no ti generation ino ni andu angi generation ino ndingihota tondu angikorwo rira Raila Odinga okira era andu akihura ithuti na kesho ngiukiuga ati ngite twakirire andu ake makihura ithuti ciakinya uguo cia 6 piece ni andu kurangira amwe mathie defense ayangi mathie magetie no ukabira no gateithia juge muno makiria no wage gwaka muno ukabira uyu no munyaka wa Kenya ni undu umwe kama ukabira uyu nduthia haraihu andu wa Kenya ni andu magenagia muno tondu horo cio mariganagirwo naguo na ihenya atigane maundu marathira magacokia ithurano-ini Kenya ni rakinyite handu nekariganwo reka adopt nekambĩrĩria gũkinya tũriganagĩrwo na ihenya of course which is very good tondu horo cio ndwagĩrĩire gũtũra ngoro-inĩ cia andũ rĩu magĩrĩire makeheria mĩkũyo na mĩrigo makambĩrĩria gũthonga njĩra ĩmwe Mheshimiwa Gakuya na njĩra nguhĩ rauga kĩũndũ gĩkĩ kĩ ngoro-inĩ citũ kĩ meciria-inĩ maitũ tondu President Uhuru ndarĩ arehĩtirie immediately muthamaku wa bũrũri anyua muma nĩ ũkona andũ akũrũgarũga makarũgarũga thikũ ici gũkirwoki na wĩra ũthongeka kama kawaida macemani na business community ihinda rĩrĩ rĩmekũgobana hatirĩ kwarĩrĩria tondu rĩu mahinda nĩ makĩnjuka mau atĩrĩrĩ angĩkorwo indo ciaku nĩ ũgũkĩrorera ikĩanangwo rĩ nĩ ũkiuga atĩrĩrĩ onawe ndũkĩna wĩra koguo business community ni ndĩrauga nĩ ngũmĩnyita mbaru ĩrangĩra indo ciao tondu rĩu indo ciao mararora ithake itigakĩanangwo na tondu rĩu wa mbere nĩ atĩ Nairobi ĩno ũguo ĩhana makĩria rĩ ndũngĩciria atĩ we wokĩra ũkagiria andũ marute wĩra rũciũ ukamera ati mũthĩ mũthenya witũ tũgũtiga tũkĩra ioti na mũthiĩ barabara no ti mũthiĩ mũkĩoyaga mboga cia Wanjikũ mũkĩhingithagia hapana koguo business community karai mwetayari muragire biashara cianyu kiria ihinda riu rĩrathirire rĩa kuma 2013 nginya twathurana rĩ Jubilee ti ararĩ na ũtongoria mũingĩ Nairobi ũmũthĩ nginya governor nĩ wanyu senator nĩ wanyu tiga hi woman rep abunge mukire nao urona Nairobi ĩno atĩa irungu rwa Jubilee njuge nĩ ikinya rĩmwe rĩa mbere ikinya rĩega mũno makĩria ũndũ angĩkorwo nĩ mũndũ ũrĩhaga magoti nĩ atũraga aturagwo tondu makiria ma mĩaka ta 10 tukoretwo wĩra witũ no kũrĩha magoti na aria tũrĩhaga magoti no matanuko matuonagia tondu weterera macokie magoti macio mahana development matũra gũtirĩ kĩndũ ta kĩu njuge nĩ tũkoretwo na thĩna mũno kuma na ti thirikari ya Kĩndĩro peke yake nĩ tũrakoretwo twĩna ũnyihu wa andũ metagwo MCAs kana makanjũra ma tene tondu nĩ ũrakoraga mbunge tũtirahota gwĩthurĩra meya na tũraremwo nĩ gũthura meya nĩ tondu namba tũtirakoragwo nacio
na ona hidale na lo ya kidero ni ukorate kinya county assembly yo nyene tutirare na sei turakora ni tisi to minority to do majority marakiri adoshi no juge hidale na iro no de biso kiriye gava muno na de mere na marotira mo muno gutiri hida mana kama lahu makalikira na tare ati matiri hado mala hotiro mala hotiro de se assemblies odo mala na 46 against 40 ogoro ko na mala na win ira mahete a big margin to mau magadura governor na kura ira shide de kidero na makria kura giri magana meri oyo ni history eyo no ro afata muno ewe ora lisi ate ora shokiri ate leke juga kwa utukoro na hara onene todo kira kina fata muno ni ro wikaranagia na ando aku mageno gyo ni komenya todo we mudati dogira ko digiri ando ogigwa do na makinya hado mano gionere na nyokugwa do mako irari tutiro do gitureda ndi turedo dina bere go tunyitera na do ma ko he wiru yori do go agere go ka no gutindi kamadit no mage ko rale uri to no getie itikira go kuja medi go gatene wa bere go kura jugia do kwa no de go masokira gado muno makiria todo ko go dirare ko do muno todo go kwa atare nasa yekinde mundo mwetu ko go ni diraro ana mundo utago nasa gutrale nasa isho dinangi ya waipa na ndo alale mudo mwa natigiti mwa itago ODM kogo leo kiona nago wakona ukimenya dosho nengi todo odita yakalio bagi dosho numbers mena sio wadi kula gutago area 5 na 4 mena numbers none menya nago kwa kutigite darakani kogo hali hado yuwaga ora kudera aterele by wamanoti edadora phase 4 arajira gugaithie ndagire kamuno ndagure heko ni gucoka ringi magucokirie na ngoro theru no ndo awira waku mwega ndina mbere na kuruta ntaendelea he kindu kimwe giconoraga itura riaku muno kiara kia dadora kiara kiu kia dadora ri reke njuge ni ndo wa gukorwo twina utungata ucio rariho witagwo wa opposition thini wa Nairobi ni maundu mandagire ko address na governor ucio kihinda kiu arari kuo na akirema na arama na ndo ire kinya ria guthie gutwara county ya Nairobi magotine na shira wa kera kiu urashiragwo ni mundu gwitwara na ora bateria gathi ya Supreme Court na kirega githire tondu tugoto heto judgment mbele ya githurano kiu turekire tondu nake yes korigo aki apply ko haisha gathi na shiro ndukoretwo hetwo mundu ungi wa kurikiria no hale turi thaici to twina thirikari njeru nene ndirici horo ntwarite na Sonko governor wa Nairobi to ndamwirire mena president unduria ingenda ni utuke wa agenda number 1 ni ku make sure kera kiu gitikuraga andu ringi to kera kiu no gikareho no kimanejo gituke habitable na njira njega ya kumanage kio ndo kugea na partnership na dora madira na ni bishito go recycling le takataka ijo de sikorosi cia guthio sikoro takataka cia kunugirira tondu kwena biodegradable na kwena na gradable na iria itare gradable idirwo nacio rekodirwo nacio na iria guthika ineo itwike kire gutwika itaithia ndo akwa to gituka itinga ria guthia takataka gwakwa ni kuongereka namba ya wira koguo ni digira muno digira githame no lo yede ki manage professionally itaithia ndo akwa kona mawira thegio ni ukuona ta guthurana mwezi 26 hatiri kigiria na hatiri kigiria tondu mundu wa yarire watho na oda ya guthige thurano etagwo chief justice na chief justice ndagicoka twireti kwina appeal igikika tondu gutiri appeal igikika thutha wa Supreme Court decision etwire tutiguthige thurano koguo ndireciria gatiba iria twinayo etuhete thikũ 60 o icio ciaheanirwo ni chief justice na thikũ icio 60 gutiri mundu ungitikira cijuke ni cia kurira thi wira uria ciheanĩtwo ni gatiba niguo wagire kurikirira kiria ndiroiga Kamau ni andu matige ngahiha andu kuheana nyamu ciitagwo conditions ati mundu arakura wambe weheria andu a wira wambe wekio weherie kambuni ino ya go supply nyamu cigwitwo electronic kits cia KIMS mundu nake wa gucama maratathi nake ke maundu macio ni ire matu no ire macio created ni andu ara matarenda tuthie githurano tondu Raila Odinga na timu yake ni moyo wega mori 26 matiaterere gucinda koguo no maraire kiundu kingi gia technicality gia kuraga ithurano no guikia kura ikio
nekio bona matiathire go challenge kindu gitagwo one man one vote matia challenge ile nyamwe gitagwo popular vote ma challenge ile technicalities todo naone mevagite makamanya kule mekirite dosari nukukura kuona kama hitia muona kama Mombatha kana Githimo makadiru juge de mahotire kodiru na dole mali ya okuo na magithoka kuga ne mevagite ne kuga Jubilee ya fagite kogo ara ne ma kiragia Jubilee kedure mali ne makoruo mebere itu todo nkoroma tiare bere itu ri ogezo de ni okuona ati technicality mo ciari form that for na ogirora le ne modo age test kana nyamu no gutumika agatuma area wrong no ame to mane ne register na dangi to mane o intel komo kwale olimu na kugene intentionally kwa kumenya na kuge kwale intentionally na mungu na ke modo le wahatukire uria wako ni mundu wa gutuhitiria muno makiria kama u no jugire ni mundu uria watolirwo magitanga maya todo gutiri hindi kwagirira kama u were andu ati thutha wa gucuthiria technicality no neno ndio yagiria de muhafadi kina ne kuma ndege mwana ucio ne ndoraga mucoke karo mutuitu ari uri mucirithia wacire warauga atiriri ona tondu tu twacokerwo eri ugike kia mweri 26 ageka uri arekire na kubuti mahtia uria gwikari kama una ithio ne turathomire na mahitia ni gucokera mahitia koguo kire ndero igane ati agikorwo ne andu ametagwo returning officer na hala ndiragiria kuga ati we still have a big challenge todo gutire hende gwiciria ati ni kuri cario cracks kana andu metagwo returning officers kana andu metagwo presiding officers ati marutwo Central Kenya matoro Githimo. It will be very difficult. Na mostly no kumanya event is manager ngoni ya rutani. Wakora ngoni most of the pews ni ya rutani ya matora macio dikurisho ile kero igura nocio. Adoa kore ono ndogituma matucoki haro ini oyiki. Todo digweji ile to na machineries cia gutinda tukiveti na tukimenya ti mundu na tore hoka ni mundu witagwo agent. Na agent ndire cira agent kinya wa Jubilee ndegiruta agent kundu gwitagwo Muraga etwale Githumo kogwo karira na agent waku kogwo gituka compromised no tukacoka design iyo mundu uria wagire gukorwo na wisdom ya gukuheria mathina ni mundu witagwo Chief Justice na timu yake ati tudosari tutu tondu no twiko ni mundu intentionally no gerie kugitira githurano ati kireme tondu sepukati mundu ro Cheromba ona mangenda matigeta kumonta from point A to point Z ati ure hothe harahitana na thini witu no umenya kuri na andu no koro me cracks kuri no koro me views kuri no me returning officers no ni amukira wa mugethanero nikuo lote yawe na kuri ele mena lote ya mwana uyu koguo intentionally no kuoneke njira ege ya gucoko gacira kaunta riu mugethanero rauga atiriri mwaga kuhingia maya inyuĩ mundu gwitwa IBC kabagikare na ni urendo ni undu mwe marenda kiwanja githeru ta metha ino na ku mathaa magatori kama o atage korone angels meta niwe moka mekithithurano araika no mangihota gwika maundu macio kodi irenda thaici no agome kubangwo ni mundu wa kawaida nasa gutigoteka tondu time factor thina na tuna gomona netaruka mwongoro atohoro wa nyamu cito procurement cia gucabithia maratathi ni time frame todo togire tuhanyukie timu ino ya thurirwo ihenya ta kundu Kenya ya thamaga igithii thabari na ndikiririe njuge atiri Kamau mundu gwitwo electoral commission ona tungimutindika atia gutiri hindi thaici angituika ni kwambiriria gwika procurement process cia ballot papers time na tutigire go 28 anga 27 ndiriho guceria ningi kambuni ingi teoretwo Mofa iyo ya nyamugitwo Kimskit thaici kuprokiwa na company riu ni rugano na ihu na angikorwo kwina kindu gitagwo evidence ya kuga ati nyamu ici cirirwo ni cia hakiru ti hakiru leke tuthikanagia atiriri Kamau tutige na kwamba irima itangihaicika na irima ciothe cirorete o kugiririria tutigathike githurano kia mweri 26 twecirie ta bururi
andu metagwo electoral commission maheo fathi ta independent commission marute wira uria magirire matohe githurano tagira ka gucokia mucii thina munene uria we Embakasi kuringana na ndumiriri atumwo ni Njoki ni mai reke njuge me Kenya me Nairobi yothe na Nairobi gukoretwo kwina rationing ona ni kuria njikaraga mai mukadi kwi mwaka na igiri wakiumia kwa muheci mutheno tondu mai me Nairobi yothe na circular ni ciheanirwo ni Red Water makiuga rationing of water is there na ndarora tutiragia na mbura gituma tucoke gukorwo ati mai ni meuka fluent mutigitwa njira boho the process ni tuciekuo no tutire cia kuigana koguo ni tugiciongagirira koguo andu itu mahumuke tondu mai mau mahaha ni mari hingagwo magathi kungi makauma magathi no mai makinya gwaku ugataha ukaiga stoko tondu matiri kuo every day watwira ma thina ucio ngene njohi ekuo na mbara ĩrĩa nene ya njohi reke njuge Kamau ona ingĩenda kũmĩhũrana nayo no nginya tũteithanie na andũ metagwo administrators tondu andũ arĩa matindanagia na mũingĩ day by day metagwo macibũ na acio nĩo andũ arĩa mangĩtũrania na mbara ya njohi no harĩa hothe cibũ atekwenda mbara ya njohi tondu na andũ aya no methaga kũrĩa megũkĩrĩa ũngĩona handũ njohi ĩkoreire biũ hau thigari cia cibũ na cibũ acio mekire magitinanagia na arĩa mahũraga biacara ĩyo tondu hatirĩ handũ cibũ atakinyaga magũrũ kinya gĩtina nena thigari tarathiĩ wiki ĩtĩ ĩtigara mũndũ no thigari ici twagera kwagĩa na nyamũ ĩtagwo mũcako wa gũjara nyamũ ici thigari ici no cihũragĩra andũ acio tũthimũ gũcio kwĩna operation ndũngĩona njohi kũu marima ũguo rĩu ĩno ĩkoragwo ĩ na chain ĩno ĩkoragwo nĩ thigari cia cibũ na cibũ na hatirĩ handũ hangĩ ũngĩninĩra njohi no hau kwa he kurore tigirete Embakasi no ni kurikana ria ndokete kuona radio ndathirukirio ni andu ngirita inya Zack Maina Juja arajira ati Jubilee ni ironeka ikihuthia Raila muno na hota kumukiria ganyo ringi muto wa mbere ni ati ndauga githurano gĩgĩtigĩkwo nĩ araika na harĩa hothe gĩthurano kĩrĩkwo nĩ mũkomando ndugecirie na hakaga dosari kĩndũ gĩtagwo irregularity kana mahĩtia metagwo ma human error matihindi makaga koguo ndaiga nĩ mũndũ wĩtagwo cira hayo cokagio na hororagwo nĩ mathĩna marĩ ndĩreciria nĩkĩo tũrauga nĩtũgũcenjia mawatho nĩgetha Kamau tũtigĩrĩre nĩ twahe hinya nyamũ gwĩtwo manual process atĩ kũngĩgĩa na mathĩna ma transmission na kĩ macio maratũgia manual process no ĩrĩke na gĩthurano kĩarĩkia gũtarwo fomu icio forward ciĩkwo tũtũ itohe resort yes ito ndo maundu ma electronic ona Jeremani rekire githurano ira mabutithia mbali aikuru huru ritojo na niguo kire developed ni ugukinya level yo ri ibu ni kege ketona kasumba ati no mwaka everything must be electronic must be transmitted or emotion to tigana naguo na nikio ndo iga mundu ri otora gro mashira maya chief justice agire gukorwo agitongoni high wisdom ati ndauraga mwana atia aikuru kura cie mathanduku mbere ya gutua cironge ndwabecokie andũ aku ndundu ũmorie nĩ icokeretwo igataro ikatigwo simple koguo tũrenda kura ĩyo yaikio tondũ onera tũrekeire gũikia mweri 26 Kamau tũkabanga raini tũikie kura manually kotora tũrekire twamĩikie tũgũtũra gĩthurano kinene tũcokagĩra marangĩ tũcokie ithurano cigana angĩkorwo okĩrĩa twathiĩ kĩrĩra gũkĩra nĩgĩa nĩ ũribao nĩ ũndũ wa errors this can't work kũhũthĩra tekinoronjĩ nĩ ũrimũ kũhũthĩra tekinoronjĩ nĩ ũrimũ no technology thondeketwo nĩ mũkomando it is what we call a bandmate koguo nĩ gĩcunjĩ technology nĩ gĩcunjĩ gĩthondeketwo nĩ mũndũ koguo no kĩharagane thayo yothe rĩu titariũa kana mweri kunda kĩrĩa wareherwo niĩ ndareherwo gathubu ka ngũkũ kaiyũrĩtio biribiri tũgĩcokereria nĩ ngũrora maoni manyu na ciũria iria mũratũmĩra